riu twihe nyingi tukiuga atiriri athuri nginya hau twakinya no twende kuona gatagati witu no muri karati gukira aria angi no ni karati gethi gukaria riu ri nao ene itura ri karati ciao mahanda matihandaga handu openi riu ukona nicio iria mambaga kuhanda tubebe taraini ta iratu cigathiurukiria kamugunda ga karati riu karati kandu haria thiini riu ihana teri handu hako kirumi kia bebe handu kiria tikana harwo bebe hau karati kandu igandu hau riu na ithuĩ ri inwanu yo ranatha no turi discover hau hari karati tondu riri it is the pattern all over ithuĩ tugithie tugitonya hau shamba gatagati wa mbembe riu gatonya tugaikara thi riu mundu akaria no na hau urarira ri wambe uhurahure hoteli wehehere na hatikaigua ihiga riu waria ri ugatua karati yaku hau kiria riu kiria remnants matigari ma karati ugatua hau na ndugatue ge kahiga utue kare kanĩtie kamwe nĩgetha menyeke nĩ wahiha kahane karundo gaki ka mũthanga rĩu rĩ nĩtũikaraga tũkĩmakanagia mwena mũgũnda ũcio rĩ etagwo wa Kĩrĩthi arĩ o kuo nĩ mũthuri o wa itũũra etagwo wa Kĩrĩthi rĩu rĩ tũgĩkĩra tũkĩmakanagia haiya wa Kĩrĩthi tũkora tigai ũrimũ tũgacoka haya reke tuone mũndũ agathi kũrũĩra kĩrũndo aria kwa riu ri eventually ri wa Kĩrĩthi ni okire kiama no mũrathe karati gake no tweka riu ri no turamakania no riu mundu atumakia ri uria tutaenda atuthekie ri ucio na atumakia tutikura ona hanini ucio na wana ukare ni gucindwo uracindwo mani tukirwo ati wa Kĩrĩthi kande no riu mutarende muthekie majority ri matiatindire magiukira o nginya haria engurire tubebeo ona engura tubebeo ona engura tubebe aria angi othe magititimuka no engurire eha thutha wa karo Karozire na kuona ngatia Karozi kandirwo angiande gakuore gaheta heta guko karundo ukanyitwo tuguo twikaho bari anginyitira hangiande agiakirugama hindi yo ri ekurite karati kaingi ithuĩ no turamucinda aenda atue kimwe kia magegania akitwa gikumba kumbugwa akiurio gisaga ritwerekeria mane gisaga ni karati gakukuria uguo taribu Kĩrĩthi kire kia muturaga makiria ri ti uyu anyita ta turundo turia twikuria ni macinda no hoima kiu nikio kiari ya wa Kĩrĩthi gukira uyu anyita ri karundo gake gatire ho kanene no akiri nako doi nginya wĩira wa igoti rĩu wena guoyo no kwĩrwo ndagatue mathimorithi Karozire akijituna rĩu nĩ mũthuri nĩ arona atĩ these are just big boys no nĩ irehia no nĩ they're just big boys rĩu rĩ gisaga nikara nĩkwĩndĩ ona mũnyita haka ũba hake ate gisaga nikara tigakwo mũritio gisaga rĩ Karosi rĩ akimurora no kiheo gikuhi ake ni muthuri mugima akina murongo thio akimurora na karundo kembemba-ini uguo Karosi ri agigatiriri haya no Stone Cold no Stone Cold Steve Austin hega aguthithanagio tunyuo agakunda fu agaikia ndigo iguru agakia ndigo iguru akagia kabi ka ndigo yake nyuo kareini bo Karosi ri aroririe gake mwena
Karozi akigamba atĩrĩrĩ, arora rĩu nĩ arora wangirĩ ĩndo mbemba-inĩ akĩmũrora ũthiũ rĩu nĩgetha maranĩrie rĩ ndũĩ ndangĩaria na mũrigo ũyũ ndũĩ ekũrĩte ũndũ atararia rĩu nĩgetha maranĩrie rĩ akĩgambia agĩikia ndiho ũguo amĩroretie mwena wangirĩ andũ akuona ndiho akĩona ũrĩmi wa mwaka Karozi rĩ agĩikia ndiho aroretie mwena arabu rĩ akĩgamba atĩrĩrĩ rĩu rĩ arahana nĩ gũtheka no nĩ kũhatũra arahatũra rĩu kwĩna party konini kwĩna nini kũhĩtũkaga gĩthĩi imaka-inĩ rĩrĩ rĩ ndũngĩaga kũhingũka harĩa kinya katonge arĩ kahiũka koageno epiglotis na gĩthweri getagwo kinya katonge rĩu rĩ gĩcaga rĩ ndathũra ũguo rĩu rĩ akĩgeria kũhatũra haha rĩ agĩsound tarĩ gũtheka arenda arorete mũndũ ũrĩkũ gĩcaga rĩ akiugio ikobi tua akĩũrio atĩrĩrĩ what is the laughing matter gĩcaga rĩ ona ahũrwo ikobi augire atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndanathera mũmero mũndũ angĩhota kwaria ndanathera mũmera mũndũ angĩhota kwaria no rĩu tondũ nĩ aurwo ikobi rĩ rĩu nĩ amenye ũrĩa we kwaria oigire atĩrĩrĩ Shesheni hakuhĩ nawe.